Eden Nderitu nĩatigĩte andũ magegete na gũkorwo agĩakia mwaki nenda-inĩ, na ũũ nĩ thutha wake gũkorwo akĩrekereria mĩario mĩrũrũ biũ ĩgiĩ kĩhiko gĩa Samidoh na Karen Nyamu. Na Eden arakorirwo akĩrekereria mĩario ĩno akĩng'ethanĩra na mũrũmĩrĩri ũmwe wake ũrĩa ũrakorirwo akĩ raise issue na gũkorwo akĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ polygamy na gũkorwo akĩ address Samidoh as a polygamous dad. No Eden ndanakorwo agĩkenio nĩ ndũmĩrĩri ĩno ya mũrũmĩrĩri ũyũ ona hanini, akĩregana na ndeto atĩ she is in a polygamous marriage, atĩ it is now confirmed atĩ they are one polygamous family ke Samidoh na Karen Nyamu. Na Eden arakorwo akĩrekereria mĩario mĩrũrũ biũ akĩregana na ndeto ĩno ya polygamy. Na this is the conversation between Eden na mũrũmĩrĩri ũyũ wake, mũrũmĩrĩri ũyũ agĩkĩra Eden atĩ a great polygamous dad Samidoh is, we polygamists are happy. Na Eden akanĩte mwaki biũ, aremetwo kũhitha marakara make nĩ ndũmĩrĩri ĩno. Arakorwo agĩ clap back na kũrespond aihũrĩtwo nĩ marakara, agĩkiuga atĩ kuna polygamy na umalaya, are we together? Eden Nderitu agĩkiuga atĩ nĩ kũrĩ polygamy na nĩ kũrĩ ũmaraya. Arĩ mĩario ya Eden akĩonekana gũkorwo agĩikia mĩguĩ, na Eden responding agĩkorwo agĩkiuga atĩ kwĩ polygamy na nĩ kũrĩ ũmaraya na people need to differentiate between these two. Na Eden ndũmĩrĩri ĩno yake ĩragĩtiga andũ magegete mũno, na it has attracted so many people gũkorwo makĩyumĩria na gũkorwo magĩcangĩra na gũkorwo makĩarĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno ya Eden Nderitu, na oho kuonania kũgegio kwao nĩ Eden Nderitu ũrĩa arakorirwo akĩyumĩria aihũrĩtwo nĩ marakara akĩregana na ndeto ici atĩ she is in a polygamous family, atĩ Samidoh is a polygamous dad. Mũrũmĩrĩri ũyũ ũrakoretwo agĩkĩmwĩra atĩ the polygamists are now happy kuona Eden na Samidoh na Karen all happy. No Eden akaregana na ndeto ici na gũkiuga atĩ aca, there is polygamy na oho nĩ kũrĩ na ũmaraya. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe and follow us on Facebook for the latest and more trending Kikuyu celebrity news.